Nĩ kĩgomano gĩa thikũ ithano gĩa kwarĩrĩrio rĩa kaunti ya Embu ĩkũgĩa na ũtungata mũkinyanĩru wa maaĩ matheru ma kũnyua marĩa maheanagwo nĩ kambuni ya ũtambia wa maaĩ ya Ewasco. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanirio kaunti-inĩ ya Mombatha kĩrongoreirie gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa maaĩ, anyiti itemi makĩiguanĩra kũhukia ũici wa maaĩ ũrĩa ũtũmĩte aikari amwe mage maaĩ kwa ihinda. Wako na nia na wako tayari kabisa kama kaunti kufanya kazi na serikali kuu na hasa zaidi shirika ambayo inadhibiti mambo ya usambazaji wa maji ambayo ni Water Service Regulatory Board. Nirutirite kuhakikisha ati andu a manji ni manyita manji matheru na manji meganiru uria makwendeka. Aikari a mbere ya mũhuro na mbere ya rũgongo nĩo makoretwo makĩhutio nĩ wagi wa maaĩ na makĩria hingo ya riũa. Ona gũtuĩka kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩkuruhanĩtie arũgamĩrĩri a kambuni ya Ewasco, atongoria a kaunti ya Embu na CEO wa WASREB maugĩte thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ megũka na kĩhonia gĩa gũtũra. Na tũvote kũthondeka iria boreholes ivote gũkorwo interconnected nĩgetha maaĩ mau ma borehole makorwo magikinyĩra andũ mĩciĩ yao. Na kũu nĩ gũkorwo mũno mwena wa mbere south kuria maaĩ makoragwo maaĩ mostly from the borehole. Kiumia gĩthiru, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩ aracemanĩtie na arũgamĩrĩri aya hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa amwe ao na kuga we mworoto wake nĩ kuona arũgamĩrĩri aya nĩ mateithĩrĩria aikari kũgĩa na maaĩ ma kũigana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Ewasco Dickson Jiro nĩ akenereire ũnyitanĩri wa thirikari ya Embu na atongoria harĩ kũhũra njeki ikĩro cia maaĩ Embu. It is our business to find how to get water closer to them. So we are going to work very closely with you. We are going to partner with you. We are going even to co-fund some of the projects together so that if Embu County government can put in so much and the Ewasco put so much, we move together. We appreciate you. Please come, join us. Yeah, our point is we serve our people, we make Ewasco great. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.